Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩokĩrĩire President William Ruto akiuga nĩ gũthũkia na kũhukia arahukia kĩoneki gĩa President wa gatatũ Mwai wa Kibaki gĩa kũhe akenya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Augĩte ĩno nĩ njĩra ya kũhukia rũciũ rwa bũrũri kũhetũkĩra kweheria kĩgĩna kĩa mathomo matarĩ marĩhi, akĩorota njĩra cia ngungo kũrĩa mbeca ici ciratwarwo. Gachagua augĩte kĩgĩna gĩa gĩthomo gĩkoretwo gĩkĩgererio njĩra cia ngungo na kũheo atongoria a kĩũteti a makanitha na kĩrĩa kĩngĩ gĩkĩhũthĩka kũhũra njeki ikundi itiganĩte. Nĩorotete mũnini wa President Kithure Kindiki akiuga nĩetĩkĩrĩte kũhũthĩrwo gũthũkia bũrũri ona thengia wake gũkorwo arĩ na gĩthomo kĩa igũrũ makĩria. Oho Rigathĩ akiuga mahĩtia marĩa manene maroneka maraumana na atari a President Ruto kuona matirĩ na gĩthomo gĩkinyanĩru. Everybody remembers Mwai Kibaki in a very fond manner. William Ruto, aka Kasongo, through reckless leadership, with a stroke of the pen, has destroyed the legacy of President Mwai Kibaki. And what is sad is that this money that was meant for free education has been diverted by the National Treasury, by the experts ODM brought to government. They have diverted money for education. The money is channeled through the security sectors, is withdrawn in cash and given to William Ruto. This money William Ruto uses to bribe leaders, church leaders, to bribe members of parliament, to bribe members of the county assembly, to bribe everybody in Kenya for political support. William Ruto has been very advisors, very educated, but they are all flower girls. They don't advise him on anything, they are just for show. I was his deputy, so I know. When I tell you, I know what happens. He has two advisors whom he takes advice from. Oscar Sudi, who is a standard 3 dropout. Farouk Kibet, who is a standard 6 dropout. So these two advisors have no value for education. Na gũkinyanagĩria na thaa ici twambe tũhũmũke o hanini no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Ũrĩa watua wĩkwo nĩguo ũrĩkagwo naguo ũtheri nĩ ũkara njĩra-inĩ ciaku. Kiumia gĩkĩ tarĩki 27 wa mũgwanja mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumũka tũheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ na Ngai ũcio rĩ nĩ aheaga mũndũ a second chance na tondu wi muoyo ri Ngai no akuhe o hingo ĩngĩ. Naguo kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanĩra na Reverend Miriam Gĩthĩnji kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Juja. Nĩ mũtheru na nĩguo arauga tondu niĩ ndĩ mũtheru rĩ ona inyuĩ rĩ tuĩkai atheru. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kĩgioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ ma twĩ sawa. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'anagao. Setihim. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ũtasikiza tuni yaku hihinya star 811 star 380 hash. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Everyone considered him the coward of the county. Jolene, Jolene. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo, nĩ kĩĩ gĩũkaga meciria-inĩ? I wanna hear a heartbeat. Thuthĩra ngoro. Promise me son not to do the things I've done. Mama's baby in the heart of every school girl. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music oro hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. No room to move. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Nĩ twacokereria na gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika nĩ okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mĩario yake igũrũ rĩgiĩ mũhũri wa biacara ũrĩa nowe mũthuri wa gavana Kihika nĩwe Samburu. Kihika akiuga mĩario ya Gachagua arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ ya kũhũrithania aikari a Nakuru, noguo ndabatiĩ kũrikia mũthuri wake ũteti-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩario ya Kihika yamũkĩrĩtwo na mbũkĩrĩra nĩ athiriti a Gachagua kaunti-inĩ ya Nakuru, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Robert wa Maina aratarĩria. Akĩaria na mũingĩ kiumia-inĩ gĩkĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Gardens gatagatĩ ka mũciĩ wa Nakuru, gavana wa kaunti ĩno nĩokĩrĩire mwaho wa mũng'ethanĩro rungu rwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũhunjia ũteti wa mũgayũkano. Nataka niambie bwana Gachagua, pengine haelewi kwa sababu naona hajielewi. Nakuru County hatuna hiyo mchezo analeta hapa ya ukabila. Nakuru County is a cosmopolitan county. Gachagua unikome. Anasema hapa hamtanipigia kura, kweli yako na kura zenyu kwa mfuko. Nĩ mĩario ĩtanyitĩtwo mbaru nĩ athiriti a Gachagua gũkũ kaunti-inĩ ya Nakuru arĩa mathingatĩte gavana ũyũ gwĩkĩrĩra kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ handũ-inĩ ha kũrika ũteti-inĩ. Na araria mĩario mĩũru mũno ũrĩa oĩ kũhakana macũrũ. Rĩu tũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, tũtiagũcagũrĩte ũtũhakage macũrũ na wagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra waku ũrĩa wĩnaguo. Ithuĩ twĩ ta kĩama kĩa DCP nĩ twĩbangĩte Nakuru na twĩ ready. Mkumbuke kwamba kama sio His Excellency Rigathi Gachagua, 2022 Ruto hangekuwa president kwa sababu Rigathi Gachagua aliweza kudeliver 47% of the total votes ambayo Ruto alipata aweze kuwa rais. Athiriti a kĩama gĩkĩ makoretwo magĩtũngio mbara nene nĩ thirikari, amwe ao magĩtũmĩrwo thamanji cia kwandĩkithia ndũmĩrĩri na rũhonge rwa DCI kũrĩa naguo mũthenya wa kiumia mbũkĩrĩra ici ciehereirie na mĩcemanio yao ĩgĩthatio nĩ maabitha a borithi marĩ mwena wa Subukia gũkũ Naikuru. Ndĩra twarĩ kanitha Thubukia nĩ ndaiguire ũru mũno ngĩmenyaga gatiba itũ article 37 nĩ twagĩrĩire gũthiĩ twĩyarie na twĩke mĩcemanio hatarĩ na mũndũ ũratũgirĩrĩria. Na acio marageria gũtũtisha matwĩtĩire thigari maita merĩ rĩu tũthiĩte barabara-inĩ tũkahũrwo nginya tear gas, nĩ matũtũmĩire nginya andũ magoka gũkũ obici. Acio maratũcaria mamenye atĩ twĩna andũ na andũ nĩ maratuma thutha, nĩ marathikĩrĩria tũrauga. Gavana we nĩ ũkũrehe mũrandi ũtarathiĩ kũndũ wa cina ca nĩgetha wone kanya ga kũruma Rigathi wa Gachagua. Nĩ kũmaanisha mũtirĩ na agenda. Agenda yanyu nĩ Rigathi wa Gachagua na nĩ njega tondũ nĩ mũramwendia burĩ na mũthiĩ na mbere. Susan nĩ aratũconorithia tondũ ithuĩ atumia tũtiũĩkaine gũkorwo tũrĩ andũ a ngũĩ, na wakorwo no akĩhote kwaria ũguo rĩ, ĩna warũme arĩa maraturuma ti gũgĩkĩrĩria gũtũruma. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nao ajumbe arĩa megiritanagia na President William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza nĩ marugũrĩtie cikaro cia kunanĩra njũng'wa na mũingĩ nĩguo kũmenya mathĩna marĩa maragerera na oho gwetha kĩhonia. Cikaro ici iria irugũrĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kericho gĩcigo mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni-inĩ ĩratongorio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya Irathĩro Mwangi Kĩũnjũri, kũrĩa augĩte makũriũnga wadi ciothe thĩinĩ wa kĩrĩma itemi arĩ kuona gĩcigo gĩkĩ gĩtinatigwo na thutha hĩndĩ ya kũgayana keki ya bũrũri. Abunge kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa menyitĩrĩire ngora ya President William Ruto o tiga kũhũra mũingĩ njeki matũũra-inĩ rĩu marũgũrĩtie mũbango wa kunanĩra njũng'wa na mũingĩ nĩguo kũmenya mathĩna mao na gwetha kĩhonia. Andũ aitũ nĩ mwakena. Ũmwe wa maũndũ marĩa meyumĩrĩtie na njĩra nene thĩinĩ wa cikaro ici nĩ ndereti ya kũramata atwarithia a nduthi ĩrĩa ĩtwarĩtwo mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ seneta wa Kakamega Boni Harware, kũrĩa mũmbunge wa Laikipia Irathĩro Mwangi Kĩũnjũri areganĩte nayo akiuga ndĩngĩhĩtũkio kuona atwarithia aya nĩ mabatiĩ kũheo kanya ga kũheana mawoni mao. Kwa hivyo watu wengi, siasa mingi, tuachane na watu ya bodaboda, mugojee mpaka parliament iangalie, and if it is possible we withdraw that bill mpaka tusikizane na watu ya bodaboda vile itaendelea. Hiyo mswada ya bili ikikuja tayari kura yangu nimepiga no. Hamwe na ũguo ndereti ya kahũa ndĩnatigwo na thutha kũrĩa Kĩũnjũri augĩte ambunge kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩmekũnyitana na gũthiĩ kũrĩ minista wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya na kũmwĩra atigane na mũbango wa kũrĩha arĩmi na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. We have set a delegation kutoka Mount Kenya region kwenda kwa Oparanya next week. Kuambia Oparanya, hizo regulations you must set them aside. Listen to our people. Vile watu wanataka kulipwa walipwe namna hiyo. Abunge angĩ arĩa mauma kuo makiuga mathaganĩtie mũbango ũyũ nĩguo kwĩra mũingĩ maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte na kwĩyeherania na ũteti ũtarĩ na kĩguni, kuona mĩcemanio yothe ya mũingĩ ĩtuĩkĩte no njũkanĩro itarĩ na mwerekera. Angĩkorwo gũthingata wĩra wanyu rĩ nĩ kĩndũ gĩa gũtũma mũndũ aigue nĩ ndĩmũhĩtĩirie kana tũhĩtane rĩ, ngwenda kũmwĩra nĩ sorry. Koguo nyende kũmwĩra makĩria rekei tũrore wĩra ũrĩa tũrarutĩrwo, tũnyitĩrĩre thirikari, tũhoere thirikari itũ. Ithuĩ tũgũthiĩ kũndũ na kũndũ ngũrani tũkĩmũrutagĩra wĩra, tũkĩhunjagia ndũmĩrĩri njega ya wĩra ũcio tũramũrutĩra. Ũyũ nĩ mũtaratara mwerũ wa ũteti ũrĩa ũtanyĩtwo kũrehe ũthiũ mwerũ thĩinĩ wa ũteti na ũtongoria wa kĩrĩma, kũrĩa mũingĩ ũrĩheagwo kanya ga gũthikĩrĩrio ũndũ ũmwe na kwĩitũrũra. Wa kerĩ mwanjĩra kahũa nĩ karĩhwo. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria ya mũgomo wa marĩgĩtarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩu gavana Kimani wa Matangi augĩte ũtungata wa mũingĩ nĩ ũrakungio ũteti nĩ andũ amwe, ũndũ ũrĩa augĩte ndagwĩtĩkĩra. Akĩaria arĩ wadi-inĩ ya Kinarĩ Rari hĩndĩ ya kũheana mbegũ cia kũhanda oro hamwe na bataraitha kũrĩ aikari, Kimani wa Matangi augĩte akoretwo agĩtũngio mbara cia kĩũteti nginyagia mathibitarĩ-inĩ nĩguo onekane ta aremetwo nĩ kũrutĩra mũingĩ wa Kiambu wĩra. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augĩte kũrĩ na njama ya ateti amwe gũkungia ũteti harĩ ũtungata wa mũingĩ kaũntĩ-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa augĩte ndagwĩtĩkĩra kuona ũgĩthiĩ na mbere. Sasa Kiambu ama tufanye kazi, tufanye kazi ama tupige siasa wanakinali, tufanye kazi koguo ucio niguo wira tukuruta nginya guku kwagire. No tugite no kaunti ya Kiambu tukuminyorotha tumirunge tucokerie andu a Kiambu gitio kiao kana tiguo andu aitu. Mĩario ya Matangi yumanĩte na ndũgamano ya marĩgĩtarĩ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, akiuga ona thengia wa thirikari yake kwarahũra rũhonge rũrũ na gwaka mathibitarĩ werũ, arona ta araumbĩkĩrwo kĩihũ nĩ ateti arĩa maremathĩra ngumo na gũthoga ũtungata gũkũ mathibitarĩ-inĩ. He handũ ndĩmũhĩtĩirie, he handũ mũrona ta njogomete na wĩra ũrĩa tũraruta. Godfrey Mucheke, mũtongoria wa arĩa aingĩ Kiambu, akĩũria honge cia EACC na DCI citige gũtũmĩka ta itharaita rĩa kũherithia arĩa mararutĩra mũingĩ wĩra. Kĩrĩa gĩgũtũmĩka na njĩra ĩtagwo ya siasa, na DCI matige gwĩtĩkĩra gũtũmĩka na njĩra ya siasa. Hĩndĩ ĩrĩa manjĩtie gũtũmĩra kũrũmĩrĩra gavana atĩ tondũ ena mũtambo ũrĩa ũratũtũmire ithuĩ Kiambu. Ihinda-inĩ rĩu aikari a Kĩnarĩ magĩcokia ngatho nĩ gũthukĩrwo mbegũ na bataraitha nĩ kaũntĩ ya Kiambu ĩrĩa maugĩte nĩ cikũmateithĩrĩria makorwo na ũingĩ wa irio. Nĩ tũkenetio nĩ wa Matangi nĩ gũtũrehera mbembe na bataraitha. Nĩ tondũ nĩ atũhete mbembe tũkahanda na agatũhe nginya bataraitha. Rĩu ithuĩ gũkũ Kiambu tũraiga tũrĩ andũ ahũnu. Tondũ ti anene aingĩ maheanaga, no ũyũ nĩ wa mwanya. Ngai amũrathimage hĩndĩ ciothe. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa thikũ 5 cia icera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, mũthabara wa M-Pesa sokoni rĩu nĩ wambĩtie gũtuĩkania matũũra-inĩ matiganĩte kaũntĩ-inĩ cia Kitui na Machakos. Mwago ũyũ ũrutirie mwena wa Ciakago na gũtuĩkania matũũra-inĩ ma Kititiri, Masinga na Kanyonyo mbere ya kũrũgama taũni-inĩ ya Mwingi. Kambuni ya Safaricom ĩnyitanĩire na Royal Media Services na ĩrakũngũĩra ũtungata wa M-Pesa wa ihinda rĩa mĩaka 18. Thaa ici tũnyitanĩre na mwandĩki wa mohoro Benson Kenywa ũrĩa ũkoretwo arĩ mũthabara-inĩ ũyũ atũtarĩrie marĩa marahanĩka. Ngatho cia mwanya gĩtonga wa Mbui ngĩkwamũkĩra wega mũno ndĩ mwena wa Machakos County arĩ mũthenya wa gatandatũ na wa mũico kana wa mũthia wa mũcabara wa Safaricom kana tũwĩte mũgithi wa Safaricom kũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ matũũra matiganĩte tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra Safaricom na M-Pesa at 18. Ũmũthĩ twanjia na gũkũ Machakos County twĩ itũũra rĩho ndariganĩrwo rĩtwa no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na gũkũ mwena ũyũ ũngĩ wa kĩanda tũrĩkĩrie kũrĩa mwena wa Kitui na Mwingi tũcoke tũgĩkorwo tũkĩrĩkĩrĩria no nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩngwendaga kũnyita mũgeni witũ ũmũthĩ wa kuma kũrĩa gwa Safaricom wĩtagwo Mr Mburu akorwo agĩtũhe maingĩ. Niĩ njĩtagwo Patrick Mburu, ndutaga wĩra na Safaricom gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ matũra ngũrani, twambirie kũrĩa Thika, tũgĩthiĩ Murang'a, nĩ tũthiĩte Nyĩrĩ, tũgĩthiĩ Laikipia, tũrarĩ Meru, tũroka Embu, ũmũthĩ twambirie kũrĩa Ciakago, tuoka Kĩrĩtirĩ, thaa ici tũraria nawe twĩ haha handũ hetagwo Kiva, na nĩ tũgũcoka tũthiĩ kũrĩa ũguo gwĩtagwo Kĩthioko tũrĩrigĩrĩria Mwingi. Tũcemanĩtie na customers aitũ ngũrani, na maũndũ marĩa hihi niĩ mũno nyonete makĩhanĩka nĩ atĩ andũ nĩ maratũgĩria products citũ especially cia Tunukiwa, harĩa ũhũraga star 444 hash ũgathura product ĩrĩa ũkwenda, either nĩ ya kwaria ya minute kana ya data, na ĩrĩa ĩhotaga na thogora nĩ mũbacĩrĩre hau. Nĩ makoretwo also makĩoya thimũ citũ cia Tunukiwa Plus na nĩ irahotithia mũndũ kũingĩra thĩinĩ wa mtandao wa digital kana internet na ciringi 3,000 tu. Nĩ tuonete mũno mũno magĩũka kuoya devices icio. Nĩ tũrathiĩ tũgĩkũngũagĩra mũno na customers aitũ nĩ ũndũ wa makinya marĩa tũkinyũthokanĩtie nao kuma rĩrĩa M-Pesa yambirie 18 years ago, na no matwĩhokete na nĩ marathiĩ na mbere gũtũnyita mbaru. Kiumia gĩkĩ nĩ kĩa mwanya mũno tondũ kiumia gĩkĩ nĩ tũrakinyirie customers 5 million, 50 million, na nĩ tũrathiĩ na mbere gũkũngũĩra thĩinĩ wa mũgithi ũyũ ũhoro ũcio onaguo. Ũguo andũ arĩa me kũrĩa Mwingi na arĩa me kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩthioko tũramoria moimĩre nĩgetha tũcemanie nao, tũhote kwaranĩria nao, tũmonie maũndũ ma Safaricom marĩa mangĩhota, marĩa mangĩmateithia gũkĩhũthĩra irio cia Safaricom at a very affordable prices, but also ku understand products cia Safaricom na njĩra ya thĩiniĩ mũno. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtũnyita mbaru. Asante sana Mr. Mburu. Na oguo akĩigua nĩ mũthenya tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria kũrĩa mwena wa Mwingi na back to you in studio. Hamarĩtwa njĩtagwo Benson Kinyua. Ngatho cia mwanya muno makiria Benson Kinyua ni undu wa gutucorera mbica ya uria maundu mahana mwena ucio. Na tugitigana na icio ni ati arutwo aria marathomera mathomo ma utungati wa arwaru ni marurunganite magitetia ikinya ria ministry ya ugima wa mwiri ria kwaga kuhe arutwo 339 kuma ma university-ini matiganite mieke ya mathomo ma wira-ini niyo internship. Maheanite ndumiriri ino thutha wa gutabania mirurungano nginyagia wabici-ini cia ministry ya ugima wa mwiri makienda Minister Aden Duale gutangikira mateta mao kwaga uguo muthi wa Jumatatu kiumia giukite matabania mirurungano nginyagia cikaro-ini cia bunge kuria magatemania mateta mao. The office of the Cabinet Secretary, Aden Duale, we have realized there is a discrimination of our nursing students who are pursuing bachelors in different universities in this country. And we are here to say today that we disagree with that, because you can't tell us that our nursing who have studied nursing and they are doing parallel, and the same who are placed by the government will not be paid during the interns in their various places. We are demanding the government to lose 2.6 billion today from the 3 billion that they lose every day, and they use the 400 million to post us. Comrades, power! Tunaenda internship hatuendi. Tunaenda. Tutakanyagana. Raundi wanatupost ama watupost. Hawana option. So comrades, we are demanding that the Ministry of Health does its job. Hatuko hapa kufanya mchezo, because internship is mandatory. Internship is a right. Na makiria ma mĩciĩ 12,000 kuma kaunti ya Nyandarua nĩ ĩtanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya ũtambia wa thitima ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari kũhetũkĩra rũhonge rwa REREC. Tabarĩra ĩno ĩthukĩirwo kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 1.5, thirikari ĩkĩranĩra kwĩhotha nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Ũtambia wa thitima matũra-inĩ nĩ tabarĩra yetereirwo na nyota mũnene nĩ mũingĩ ũrĩa rĩu ũrũthĩrĩirie na mwĩhoko mũingĩ rĩrĩ thirikari ĩranĩire gũũkinyanĩria. Atongoria matiganĩte hamwe nao minista wa ũgendi Rebecca Miano na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira maugĩte thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 1.5 gũkinyanĩria tabarĩra ĩno ya ũtambia wa thitima, na ĩno nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo kũguna makĩria ma mĩciĩ 12,000 thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Wona marĩkia wĩra wa ikĩngĩ, wĩra wa waya, tugoka gwakia switch, tugoka gwakia thitima mĩciĩ ĩyo yothe ĩrĩa ĩrekĩrwo thitima. Augire ta abunge a Nyandarua nĩ tũgũka nĩ ũndũ wa projects iria tũraheirwo nĩ president cia thitima, tũke tũhingũrĩte andũ mone ti ng'ano cia marimũ. Hapa Nyandarua County tuko na 1.5 billion shillings ambao tunatumia kuweka stima. Leo, siku ya leo, tunazindua mradi wa hapa Kanyagia ambao umetucost 14 million shillings na tutawekea 150 households. Phase 2 tutawekea hawa wengine 150, kwa maana tuko na 300 households ambao ziko hapa, need to ensure that hii area yote tumeweka stima. Tuko na project mingi sana ambazo zitakuwa zinaendelea katika hii constituency ya Oljororok, na PS amesema katika kwa budget ile pesa imewekwa kwa hii constituency is 305 million, na pia PS ametuandikia barua ya kusema ni wapi kwingine hakuna stima, ili wale ambao hawatafaidika na hii yenye inaendelea, kutakuwa na phase 2 yenye itakuwa inaanza kuanzia next year, ndio kila mtu aweze kuwa na umeme. Mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua marĩ na mũrunae wa Oljororok Michael Muchira nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ, makiuga kĩrĩro kĩa aikari rĩu kĩrorete gũkinya mũthia, amu rĩu matirĩikaraga nduma-inĩ. Rĩrĩa tũgũthiĩ tũkahoya thitima, tũkahoya barabara, nĩ wega atongoria arĩa marĩ in the executive makona ũrĩa tũreka tũrĩ abunge, na nĩkĩo tũraugire tũkũhingũra mĩradi ĩno mone maigua tũkĩnegena makamenya nĩkĩ kĩratũma tũnegene. Na tumesema hapa tukiwekea watu umeme si ya kuona peke yake. Umeme inafanya hiyo area iende juu, inafanya watu wapate kazi, watu waweze kufanya kilimo nayo, kama kuweka kuku na vifaranga kupitia incubator. Kũrugũrio kwa mĩhang'o ĩno thirikari yugĩte nĩ gũtigĩrĩra o mũciĩ nĩ wagĩa na thitima. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Gatitũ Oljororok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Ruiru East Kamakis Phase 5, kũrĩa tũrĩ na mburoti kũndũ ũngĩgũra na wake o hau hau. Thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deeds. Deposit nĩ 200,000, balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kũrĩa mwena wa Kiharu constituency. Thogora nĩ 350,000, deposit nĩ 100,000, nayo balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana tũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Howdy cowboys and cowgirls. Muthenya wanyu wĩ haha rĩu. Kurĩra karenda yaku tondũ tarĩki 26 mweri wa Julai, njĩra ciothe cia country music igakorwo cierekeire Ngong Race Course gũkũngũĩra mũthĩ wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold up. Harĩria iratũ ciaku na ngũbia yaku ya Stetson, nĩ amu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete, Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ aingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterebwo nĩ Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inooro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Angĩkorwo nĩ mũikanĩtie na mũndũ rĩ, mũcoke mũtigane rĩ, upkeep ya ciana icio nĩ inyuĩ rĩ kana nĩ mũndũ ũmwe kana nũ? Watho wa ciana wandĩkĩtwo wega na ũkauga parental responsibility is shared responsibility. Angĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio, ona korwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikara kuo na nĩ wahikire, ũrĩ na right yothe ya gwĩtia indo kũndũ kũu. Twacokererio rĩngĩ na rĩu tũingĩre iharo-inĩ. Mbĩtĩka cia ikereka rĩa 44 cia gĩbũrũri honge-inĩ cia ũkinyanĩria nĩcio Kekoso Games igatabanĩrio kaunti-inĩ ya Embu kwambĩrĩria tarĩki 23 nginyagia 30 mweri ũkĩte wa kanana. Makĩria ma athaki 5,000 nĩo maratanywo kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici kuma honge-inĩ itiganĩte cia thirikari arĩ mbĩtĩka cia kiumia kĩmwe. Aruti wĩra aya kuonania ũthaki wao, ũrũmwe na ũnyitanĩri wao wĩra-inĩ. Athaki aya makĩnyita itemi mathako-inĩ matiganĩte iharo-inĩ ngũrani thĩinĩ wa kaunti ĩno kũrĩa kĩharo kĩa Moi Stadium gĩkahũthĩka gũthagania mĩhang'o mĩingĩ hamwe nayo macindano ma mahenya na gabira ka magũrũ. The annual games rotate among 47 counties in the country, reinforcing Kikoso's role in promoting national cohesion, talent development, and service awareness at the grassroots level. All participating teams and stakeholders are being urged by Kikoso to finalize their preparation. We feel very, very lucky that Embu was chosen, the land of opportunity, and we are going to give the Kikoso the all support they require. We've been with them since February. Our governor is very, very much aware of them. She has assured us that the support is going to be there. Na hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho kũrĩ we watwĩrorera. Kwa mũhiano ngona mũndũ wetirwo Peter wa Nyĩrĩ oro hamwe na Shell akĩendethiria sister yake Claire Wambui birthday njega hamwe na family yake. Na kũrĩ arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa Inoro mĩaraho atho cia mwanya mũno makĩria. Niĩ rĩakwa njĩtĩkaga gĩtonga wa Wambui gĩa na mĩaraho mĩega. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Sisi tunafanya kazi ya kuabudu na kuhubiri katika mji wa Nairobi. Na sio tu Nairobi peke yake. Tunaenda nje mbali kando ya Nairobi, tunahubiri mpaka kaunti zingine. Tuliona ya kwamba kitu mzuri ambacho tunaweza fanya kama watu wa bodaboda ni kuhubiri, kwa sababu jina la bodaboda lilionekana kuwa mbaya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. We utoire wiriie kurima guku kwamba wega ni tukurorete turakwenderia eka ngima kwa na 300,000 guku mungi ukarima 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 na tondu Nairobi migunda ya kurima ni yathirire uka guku urime watermelon mababaĩ na uige tuburi 300,000 tikia ni mugunda eke mwena wina rĩndĩ title D Na rĩu yo tarĩ gĩcagi kwanyu nĩ tũgwetheire mũgũnda na ciringi 300,000. Nĩho hau. Nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe gabũri. Nĩ gũthiĩ rĩu. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine Haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Ũũ rĩu nĩ atĩa? Rĩrĩa niĩ ndambĩrĩirie gũthoma mathabu, kwaria ma ndathomire atĩ mũtũrĩre ũyũ guohianaga mũthiũrũrũko, na kĩũndũ kĩu nĩ takĩo ndĩragerera thaa ici. Niĩ rĩu ndakomete ndĩna thayũ mũingĩ mũno gĩcagi thĩinĩ wa kanyũmba gakwa kanini, no rĩmwe mũtũrĩre ũyũ wakwa ũkĩoya njĩra ĩngĩ njerũ, naguo ũkĩambia gũthiũrũrũka o ta mũthiũrũrũko, ta ũrĩa ngari ĩno yahũra 360. Om Bhurбhuvah Svaha Tatsaviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Nah Prachodayat. Om Bhurбhuvah Svaha. Riũa rĩa ũmũthĩ nĩ rĩrĩkĩtie gũcomoka na ngũrie we ũrĩũkĩra thaa cigana. We ndakwĩra ũkĩre ũmenye ũrĩa cai ũkũrugwo. Nĩkĩ? Mwarĩ wa maitũ ũyũ aroneka nĩ mũmonanĩtie. Ndĩrakinyire kĩhwainĩ no ũyũ nĩ mũthenya mwerũ na nginya gĩkombe gĩa cai we rĩu ndarĩ arahe. Ũkarakare ũkatũthiĩ o ta ũrĩa ngari ĩnyitaga emergency o rĩmwe o ũguo noguo mwarĩ ũyũ wa mũriũ wakwa okagĩra thinacara ĩ hakuhĩ gũkinya. Rani barabara thaa ici ndĩrĩ na kĩhĩnga no ũthiĩ na mbere. We mwarĩ wa maitũ ũyũ ũkĩraga na matoro ambĩtie gũthiĩ. Mwarĩ wa maitũ nĩkĩ kĩũru nawe rũhoyaga hĩndĩ ĩrĩa wokĩra? Ũndũ wa mbere gacũcũ gaka gakwa okĩra kĩroko kambaga gũthaitha Ngai kuma hau akahingũra maitho. Athiĩ kũ? Akĩhĩtũka harĩa tũhoyagĩra. Cũcũ rĩu reke ngwĩre, Rani oyaga baba ta Ngai. Ĩĩ no nginya we ambe arore mbica ya baba wao nĩgetha ambĩrĩrie mũthenya wake. Atia ndiranyitia baba thimũ ĩno ndarĩ na mwaki. Rani mwendwa, mbura ĩrĩa ĩrairire mũthenya wa ira ĩrathũkirie nginya booster ya thimũ. We mwarĩ wa maitũ ĩra mwarĩ ũyũ wa Ramathia andugĩre cai. Ũrimũ. We nĩweyonera arahurunjania indo nginya cia riko. Ũyũ nĩ ngoro ya baba wao. Baba wao ndarĩ etĩkĩra akorwo akĩruta wĩra wa nyũmba. Na ũmũthĩ ena ũhoro mwega arenda kwĩra ithe. Mbura nĩ ĩrathũkirie mĩtambo nginya waya nĩ nduĩku na nĩ ikuoya kahinda ingĩgoka gũthondekwo. Rani. Rani, kaĩ athiĩ kũ? Yũria harĩa. Ngai wakwa. We, harũrũka. We, nĩ ũgũtihio ũru, ndũbatiĩ gwĩka maũndũ macio mothe. Ithuĩ tumĩte mbaria, tũtiĩtigagĩra kĩndũ. Nyitithania waya. We ndũkamake, nĩakwaranĩria na baba. Na ndũgetigĩre Rani. Ngai wakwa. Mwathani. Wĩmenyerere. We Rani mwendwa, wetie atĩ nĩ ũgũtuĩka njamba nĩ kũhaica igũrũ. We harũrũka, ũngĩhĩtia ũgwe na ũkue. Baba wanyu Ramathi angĩtiga nĩ atũraga. Tiga kwĩhe wĩra ũtangĩhota, ti wĩra waku. Harũrũka, we wĩ mwarĩ wa ngombo wĩkue take. We ndũrĩ scientist. Scientist, mainjinia, mandagĩtarĩ, o kĩrĩa ũgakorwo. Ũbatiĩ ũmenye mathaa nĩ ma bata mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wĩatĩĩa mathaa make, mathaa macio onamo magagũtĩĩa. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mwacemania na mũrata waku o wothe na mwahĩngĩcana nake, mwĩrage wĩ mũirĩtu wa mũruti wa wĩra, na ũkamũrora maitho-inĩ make, ũgatheka ũgacoka ũkamwĩra onawe ihinda rĩaku nĩ rĩrĩkinya. No ihinda rĩtakinyĩte. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Hena ũndũ. Ndĩrĩ ĩranyita. Ĩ rĩu. Ĩna cigino. Ningĩ cigino nĩ yora. Rĩu tarora. Cigino nĩ yacoka. Nĩ tũthiĩ Pinku. Baba nĩ atwetereire. Mama nĩ ũĩ. Kwaria mababa witũ augaga atĩ rĩu kũgĩa ngumo ti gwa bata ta mũndũ kũhingia kĩroto, na gũtirĩ wĩra ũkoragwo mũru na ngumo ti ya bata. Ndakorora ndirona ta wathomire mathabu tondũ ithabu rĩaku rĩtiraingĩrana. Mwana wa ngombo ndangĩtuĩka ngombo. Ta nĩ tuoe Prime Minister witũ kwa mũhiano, ambirie na kwendia cai na thaa ici tũraria nĩ ahotete kũrũgamia bũrũri. Na kwoguo hĩndĩ o yothe wĩciragie kĩrathi kĩa mũndũ, wĩra ũrĩa arutaga. We rĩu ũgathima mũndũ ũcio na guoko gwaku, na guoko kwa ũrĩa ũkaiga ngoro-inĩ, ũkauga ihinda rĩakwa rĩ njĩra. Niĩ nĩ ngũthiĩ, tigwoi wega. Rani, ngũgeragia gũkwĩra we ũbatiĩ ũthiage na niĩ handũ hothe. Ĩ ndũrona niĩ ndĩ wa mũnyaka harĩ we? Ĩ nduona wĩra waku nĩ warutĩka nĩ tondũ Cuka wakwa. baithikiri. We cuka. Cuka baithikiri. We Rani, no kũrũra ũrorũra na baba wanyu arenda kwandĩkithia kĩmenyithia kĩa mũndũ ũrĩte. We rĩu ekwendaga kwandĩkithia ngathĩti-inĩ nĩguo. Roni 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 we amba ũrũgame. Niĩ rĩu ngwambĩte gũthiĩ kũrĩa gwĩteithia na ndanandekera harĩ nuthu ithaa baba wanyu ahũrĩire maita merĩ. Baba, ndathima. Nĩkĩ gĩtũmire ũthiĩ rũcinĩ tene ũguo? Wagire kũhũrĩra nĩkĩ? Mwendwa ngũrie we wĩ sawa? Mami anjĩrire atĩ we. Baba niĩ ndĩ sawa. Rĩu thimũ nĩyo yuma na thĩna. Niĩ ndirĩ na ũru. Ũragĩa wagagu nĩkĩ? Haya, mwendwa, rĩu we nĩ ũĩ. O ũrĩa niĩ ndĩrathiĩ na mbere ngĩkũraga, thikũ ciakwa cio irathiĩ ikĩnyihaga o mũthenya. Nĩ gũkwagĩra, ha? Wekorwo na wĩtĩkio. Rĩu nĩkĩo ngũmakaga. We Lani, ũhana atĩa? Aruni rĩu niĩ ndirĩ na ũru. We ta njĩra, nĩkĩ ũraruga? We rĩu tarora, niĩ ndĩrakũrugĩra gacũrũ karĩa we wendete. Wĩrorere. Oh wow, niĩ nyendete gacũrũ mũno. O ta ũrĩa ta gũkũ Mbaria, tũgũraga mũkawa-inĩ wa Salma. Ĩĩ, rĩu nĩguo, nĩ kũrĩ. Njĩra, ũkugaga atĩa? Ngwĩre atĩa? Tiga kwĩhe itũmi baba. We ũrainũka rĩ? Riganĩrwo na nĩ birthday. Thaa ici tũraria gũtiraura. Na ona ndũroka. Baba we ũrenda ũndũrie gũkũ ngwetereire tene na tene. Mwendwa nĩ ngũka, nĩ ngũka ndũkamake. Mama Ramu, we amba eterere hanini nyambe njĩke mathabu. Ndĩrenda njoe ithabu rĩrĩ. Mwendwa, amba weterere hanini, ndĩkanie na mathabu ma gũkũ. Njĩra, nĩ mbeca cigana? 15,000 cia mũtu. Ria, narĩo nĩ 7,000. Nacio indo cia thoko ciroka 3,000. Rĩu, namo maguta 8,000. Nacio 6,000. Cia njũgũ karanga hamwe na coconut. Maguta maumire atĩa? We baba, ithabu rĩu rĩothe nĩ 4,319. Wow. Macio nĩ mathabu. No we rĩu nĩ ũngĩagerera mathabu macio rĩngĩ. Thĩ ĩno ng'ima gũtirĩ calculator o yothe ĩngĩhota gwĩka ithabu ta ũrĩa mwarĩ wakwa Rani ekaga. Niĩ ũrĩa ngwendaga gũkwĩra nĩ atĩ nĩ ũtige marakara. Mwendwa we rĩu nĩ ũgimarĩte. Ũyũ gũtirĩ kũgimara agimarĩte. Tondũ we ndarutaga wĩra wa nyũmba kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkĩire. Mwarĩ ũyũ waku atindĩte agĩthaka na thimũ. Nĩkĩ we tata wongĩambĩrĩria na kũngeithia? Ũragĩa wagagu na Rani nĩ ũndũ wa kĩ? Ũhoro wothe wĩ haha. Hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ waku akahika athiĩ gwa thoni ake. Na nginya ona mwaki ndoĩ gwakia. Budi thĩna wothe nĩwe ũgacokererio. Budi. Wauga atĩa? Niĩ ndakwĩra Budi. Budi. Kwaria ũhoro wa macũcũ, niĩ rĩu hena ũndũ itanyitaga ona hanini. Niĩ ngĩkĩhika nĩkĩ nyume gũkũ gwitũ? Niĩ rĩu ngona mũthuri ũhuana ta baba na ndĩmũrehe gũkũ gwitũ. Meni nĩ ndĩroka. Nĩ waigua? We ndarĩ mĩtugo nginya rĩu ndoĩ kwaria na andũ arĩa akũrũ. Tata, we nĩ ũĩ wega Rani nderagwo. Na mũthenya ũmwe Rani nĩ agatuĩka. Onake mwarĩ ũyũ waku Rani agatuĩka ngombo tawe. Mũriũ thutha wa kũruta wĩra mĩaka mĩingĩ we nĩ ũhotete. Gũtuĩka Egũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra kũu gwa thamaki. Ũyũ ona ndangĩruta wĩra ta waku. Koguo ndagũthaitha mũrute onokorwo nĩ kũhata. Nĩkĩ tata? Korwo mũirĩtu wakwa athĩrĩirio gũgatuĩka ngombo, ndingĩamũthomithirie. Ndũire ndĩimĩte wendo na mũtũrĩre wothe mwega nĩ tondũ wake. Reke ngwĩre, mũthenya ũmwe wa mĩthenya kwĩrutĩra kũrĩa tũire werutĩire gũkamũrehera mũnyaka. Njĩtĩkia, ihinda rĩa rani nĩ rĩrĩkinya. Na gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩroto, mũthenya ũmwe wa mĩthenya mwarĩ wakwa Rani kĩroto gĩake ũmenye no kĩrĩhinga. We na mwarĩ waku mũtikoragwo na ngũrani. Kwaria na inyuĩ nĩ ta kwarĩria mahiga. Kwaria mababa ũkoragwo wĩ superstar. Karĩ thinema ũrona, maũndũ macio nĩ ma thinema. Thikĩrĩria, ndĩrenda we baba ũthikĩrĩrie wega. Ihinda rĩrĩ twĩna igongona rĩa mwanya rĩa Navatri. Niĩ rĩu ndĩrenda ngũhe ũhoro mwega. Oh, ĩĩ, ona niĩ ndĩrenda gũkwĩra ũndũ. Thikĩrĩria. Rũciũ mũriũ wa mũnene nĩ aranyitithanio, thutha ũcio ũhiki wĩkwo. Na kwoguo niĩ ndikũhota kũinũka. Ngũka mweri ũcio ũngĩ. We, no baba. Mwendwa wenyita. Mwendwa, nĩ atĩa ũkwendaga kuuga? Niĩ rĩu ona ndigũkwĩra. Kũria karĩ we mũhunjia. Atĩ ũhiki ndũngĩthiĩ na mbere ũtarĩ ho? Nĩkĩ? Kĩrimũ. Karĩ kĩ? Kuma ira ũtukũ ũrarĩ na gĩkeno tondũ we Rani ũrendaga kwĩra baba wanyu ũhoro mwega. Warega kũmwĩra nĩkĩ? Cũcũ, ndĩrenda kũmwĩrĩra thimũ-inĩ. Rĩu, okorwo we ndekũhota gũka gũkũ, niĩ cũcũ nĩ niĩ ngũthiĩ kũu. Jaipar. Taũni taũni taũni. Taũni mwena wa Jaipal. Ũkai.